Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai na Ngai urwo ni wega no tugi wa Ngai. We karibu sana kuma riria twiriganite na kuma riria njirigite gukorwo ndikiri wira. Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Ningenetio ni Ngai ni tondu ni ahonoketie. Ngai uyu akandeithia na akamenyerera na ngakena ni kumenya ni matua mega na marumu nduite magutungata Ngai. Uguo riu ndikuo ni tukunyitanira na inyui mahoya-ini ma hwaini no mahoya-ini ma rucini ngambiriria mandiri ingi no mahoya ma hwaini ni turikoragwo hamwe na inyui. Bwana asifiwe sana na mwi karibu sana o haria muri muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Aria mari mwena-ini wa YouTube, aria mari mwena-ini wa Facebook, aria mari mwena-ini wa Theophilus TV, Ngai witu amurathime muno muno na amwike wega na Ngai witu amurathime na amwike maundu manene. Bwana asifiwe sana. Twi thiini wa utungata-ini wa mahoya ma hwaini na twi thiini wa wira uria twihokeirwo ni Ngai na ni wira mwega na ni wira munene
na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ithaa rĩngĩ, ndagĩka-inĩ ingĩ, mĩthenya ĩngĩ ya gũkorwo tũgĩtwarithia wĩra wake na mbere. Thauti ndĩrona ĩkĩrwo ti njega, Jose rora thauti kũmenyeke nĩkĩ, nĩgetha tũtikae kũruta wĩra wa tũhũ, na nĩ ĩrorwo wega tondũ nĩ kwenda tũingĩre ihoya-inĩ, twambe tũcokerie Ngai ngatho no gũtũhe ihinda rĩega rĩa kũhurũka, no kũhe ihinda rĩega rĩa kwamba gũikĩria hanini na kwamba gũkĩnyuanga rĩrĩ tũmaĩ, tondũ gũkũ Kenya gathubu ti koneki, no Ngai witũ no mũtugi. Kabungo gaka noguo kabungagwo. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũrie rũtha na tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia mũno, ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, na ndetĩkia wĩ Ngai hamwe naniĩ. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ ũraheire ihinda rĩega rĩa kũhurũka, na ũgĩtũma ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi maiyũkie ũndũ ũyũ. Angĩ makĩnyitĩrĩra na mahoya mũno, na angĩ makĩnyitĩrĩra wĩra waku na njĩra itiganĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio we mũrĩithi mwega, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndacokia ngatho nĩ kũnjĩhokera gũkorwo ndĩho ũtungata-inĩ ũyũ, tondũ gĩkuũ kĩrathĩgĩrĩirie o makano-inĩ makwa, ũritũ ũrathĩgĩrĩirie meciria-inĩ makwa, ũru ũratũtungĩirie ta matu, no we wĩ Ngai. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengio tondũ wa maũndũ marĩa maritũ mũno ũguũrĩtie ona mangĩ ũtangĩciria, no tondũ wĩ Ngai nĩ thengio. Korwo nĩ andũ angĩ marorio ingĩrĩ kaburi-inĩ, no nĩ tondũ nĩwe nĩkĩo ũhete ihinda rĩa gũtũũra ngũgocithie na ngũtĩithie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera o mũthenya ũyũ tu na ihinda rĩrĩ. Ngorwo ndĩho kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church, ũtungata-inĩ ũrĩa ũtũhete na ũrĩa ũtwĩhokeire na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũgatwĩhokera guo nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ũgatwĩhokera kuo Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa mĩoyo ĩrĩa ũharĩrĩirie na ngoro iria ũthagathagĩte, na arĩa mohetwo tũmere nĩ mohorwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio. No njage ciugo njega na njiganu nĩ tondũ Ngai wa kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe maranyitagĩrĩra na mahoya, arĩa marahoyagĩra maũndũ moru, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa marahũragĩra maũndũ mega, tũũra matũrĩtie wega-inĩ waku, no tũũre maririkanĩte na wega waku ndũkanoime igũrũ rĩao. Arĩa marathugundagĩra gũthira, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ maitho mao no marona wĩra waku ũkĩrutĩka. Arĩa maranjohaga moko na magũrũ na meciria, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ mĩhĩndo yao ndĩnaruta wĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya wĩhokeire gũkorwo tũnyitanĩire nao hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũno na ndakwambararia mũno,
nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ matukũ macio twakorwo tũtarĩ hamwe na ndungata ici, no Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ũratuohithanagia na ũgatũnyitithania na wendo wa magegania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ ndikwenda kwambĩrĩria na meciria makwa kana na mwĩrĩ na thakame, no nĩ ngwenda kwambĩrĩria nawe. Twarana na niĩ, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndacokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe naniĩ. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na wega waku maigane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ũtungata ũrĩa tũgũtungata nĩ waku, reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie, tondũ ti-itherũ kwĩ maũndũ maritũ mũno wĩkĩte, kwĩ wĩra mũritũ mũno ũrutĩte. Ngamenya wĩ Ngai na ngamenya wĩ wa mwena wakwa. Ndeiga moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona gĩtheru, ngĩkwĩra ũtugi-inĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani
Jehova Jireh karananie. Na ndĩriona karuhayo keho karacema cema. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ndungata cia Ngai na mwĩke maũndũ mega motugi wake, na mũteithie mũno na ndeithie mũno, na Ngai ũyũ witũ ahotanĩrĩre mũno na kũhotanĩre mũno. Nĩ kũrĩ andũ marakuona makaigua ta mangĩthira, nĩ kũrĩ andũ marakuona makaigua ta mangĩ switch off, onawe makuona makaigua ta mangĩ switch off. No Ngai witũ tondũ nĩwe ũheanaga mĩhũmũ, na nĩ akũhete mĩhũmũ na akahe mĩhũmũ, rekei twĩtungatĩre Ngai ithuĩ kĩheo nĩ muoyo, na tũtikũgĩa na mũthutũkanio wa iruka. Tũgũtungata Ngai na hinya witũ wothe na meciria maitũ mothe, na tũtungate Ngai na ngoro citũ ciothe maũndũ-inĩ mothe, na wega wa Ngai witũ naguo ũikare maũndũ-inĩ maitũ mothe na mĩkĩre-inĩ itũ yothe ya maũndũ. Wĩ harĩ ũrĩ wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai niĩ hamwe nawe. Tũkehokerwo wĩra mũritũ mũno, na tũkehokerwo hinya mũingĩ wa Ngai, na tũkehokerwo ũtorania mũnene wa Mwathani. Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake niĩ njũĩ nĩ Ngai, nawe ũĩ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ matetĩkĩtie Ngai waku, tigana nao. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai kũnjĩhokera kũhurũka, na o we ũgatũma gathubu, ũgatũma tũmatunda, na wĩra ũrĩa wothe ũkoragwo wĩhokeirwo nĩ Ngai, gũtirĩ wĩra ũrũgamĩtie atĩ tondũ ndiroka live, atĩ tondũ ndirĩ kuo. Na ndinathiĩ mũno, ndĩrarĩ o gũkũ we, no nĩ ndĩraikaraga ngahurũka biũ. Ndinathiĩ mũno. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngenaga nĩ inyuĩ, tondũ irona ndageria kwĩyugithia mwena ũyũ ti mũnogoku wega. Ndĩrerirwo tũrakuanĩra 18 we, coka wĩra. Nĩ twamenya wĩ mwega rĩu, na ndĩragĩkena nĩ wendo ũcio, tondũ nĩ wendo wa Ngai, na wendo witũ nawe ti wa kwĩyugithia, na ndũrĩ ũhinga, na nĩ wendo ũtathinĩkanagia mũndũ. Mũtinathinĩkania na niĩ ndinamũthinĩkania, rekei tũtiranagĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Wĩ harĩ ũrĩ Ngai akũrathime, wĩ harĩ ũrĩ Ngai akũririkane, wĩ harĩ ũrĩ Ngai agũtoranĩrie. Wĩ mũrata wa Ngai biũ, na wĩ mũrata wa ma. Na tondũ waigua nĩ karũtha ndĩrarĩ, nĩko wĩra ũraritũhĩte mũno. Ciumia icio igĩrĩ, maũndũ marĩa njiguĩte na marĩa nyonete nĩ manene. Ndiũĩ kana nĩ kũmenya andũ maramenyaga nĩ hurũkĩte nĩ ngũhota kwaria mũno, no Ngai witũ nĩ mũtugi. Tondũ Ngai nĩ ahotanĩire na agakũhotanĩra. Rũtha rwakwa rũrarĩ rwega, no rĩu nĩ ndĩgeragia gũkĩaga gũkĩofa nĩ tondũ wa mawĩra marĩa Ngai witũ anjĩhokeire, na gũtirĩ ũndũ ũteriragĩrio nĩ thũ ciaguo.
no ũhunjĩrie andũ ũriganĩrwo nĩ kũhunjĩria meciria maku na ngoro yaku, no ũhoere andũ ũriganĩrwo nĩ kwĩhoera na kwĩneana harĩ Ngai, na thũ nene ya mũkristiano nĩ Saitani, na nĩendaga twĩriganĩrwo na twage gwĩtaũkwo na twage kwĩmenya, no nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ndarekete twage kwĩmenya na twage kwĩrigwo na twage gwĩtaũkwo. Tũretaũkwo na tũkemenya, na Ngai akaguũria maũndũ marĩa mararĩrio nyũmba cia na thĩiniĩ. Ngai akaguũria maũndũ marĩa marario na marĩa mararakaria andũ. Nĩ makĩtio nĩ Ngai mũno, na ngera Ngai nĩ thengio. Rĩu ũkĩraga ũguo ũkerorera andũ ũguo no ũkerorera maũndũ ũguo. Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũkoretwo mũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai wega rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, na nĩ mũkoretwo mũrĩ itugĩ njega. Na mũndũ gũkorwo gĩtugĩ nĩ ũhoro wa kĩrathimo mũno, na nĩ ũhoro wa ũtugi wa Ngai. Ndikwenda kwaria mũno, no tũgũthiĩ tũkĩaragia, na ngĩmwĩraga maũndũ mamwe ma marĩa maritũ mũno Ngai witũ anguũrĩirie, na maũndũ mamwe marĩa mũbatiĩ kũmenya, na nĩ maũndũ ona niĩ itarĩ ndaigua na itarĩ ndona. Ona nĩ rĩmwe Ngai witũ nĩ aragia na niĩ ngekunya thikĩrĩrie na ngeĩta rĩtwa, na ngacoka ngerutĩra ũira. Ngĩciria nĩ kũhurũka nĩ gũthagathagwo ũrathagathagwo nĩ tondũ wa wĩra. Mũthigari o wothe agĩthiĩ ita nĩ ethagathagaga, na rĩu twĩ ita-inĩ. Reke ndige kuga twĩ ita-inĩ, niĩ ndĩ ita-inĩ. No nĩ njũĩ mwene gũtoria nĩ ekũndoranĩria, nawe Ngai witũ nĩ egũgũtoranĩria. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 13, Ezekieli 9:74 namba cia magũrũ-inĩ. Na ndaimono no ndaimono gũkũ thitima ciorire o Friday nga Thursday ũtukũ tũtũrĩte na generator, no ndĩrĩraga maguta. Ngai ndarĩ arareka yage maguta, na Ngai ndarĩ arareka ehore. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twakinya Ezekiel 13. Ngai tondũ nĩ ũheanaga ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa matũ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nini. Ndaria kĩrathimo na igũrũ rĩa matũ maya makwa na rũrĩmĩ rwakwa na meciria makwa. Ngĩaria kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku wĩgocithie nakĩo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa thiri ciothe iria ũnguũrĩirie, ona iria cianakorwo ithugundĩtwo na iria ithugundĩtwo kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Ngakena na ngamenya wĩ Ngai, na ngamenya we ndũthugundaga ũũru. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai. Tũhe mbuguĩro, tũma tũtaũkwo na tũma tũnyite uge waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ tũhoya na tũcokia ngatho. Amen, amen, amen. Ndiũĩ kana nĩ mwakinya ibuku-inĩ rĩu rĩa Ezekieli 13. Twakorwo nĩ twakinya ithuothe rĩ, tarekei tuge amen. Na twambĩrĩrie kamara-inĩ ka mbere, na twaga kũmĩrĩkia ũmũthĩ rĩ,
ruciiri okuo no ni ndirenda witaukwo na wimenye. Maandiko maroiga atiriri, na riri ndumiriri ya Jehova ikinginyirira ngirwo atiri, muru wa mundu, latha mohoro ma kuruithia anabii a Isiraeli aria marathaga mohoro. Wiri acio marathaga mohoro ma ngoro ciao ene atiri, taiguai ndumiriri ya Jehova, taiguai ndumiriri ya Jehova. Na kiugo giki ni gigacokerwo rucio kuma thaa 4. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga na riri ndumiriri ya Jehova ikinginyirira ngirwo atiri, muru wa mundu, latha mohoro ma kuruithia anabii a Isiraeli aria marathaga mohoro. Wire acio marathaga mohoro ma ngoro ciao ene atiri, taiguai ndumiriri ya Jehova, taiguai ndumiriri ya Jehova. Muraini wa gatatu roiga atiriri, Mwathani Jehova oigite uu, he kaya anabii acia kigu mari na haroi, o acio marumagirira maundu ma roho mao o ene na matire undu ona uriku maguureirio. Amen. Tabikiriria oigue kamuraini gakana na unyite wega na witikire tutwarane muno. Atiriri we Isiraeli, anabii aku matarie o ta mbwe cia weru-ini, anabii aku matarie o ta mbwe cia weru-ini. Anabii aria maroneka Isiraeli matarie ta mbwe cia weru-ini. Ni kuri na anabii maroneka nginya igongona-ini iria turi thiini wacio matarie ta mbwe cia weru-ini. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigire kamuraini ga gatano ndenda twambe tuthome unyite, ni tugucoka tuthie step by step. Mutiambatite mugathinge mianya iria mitharuku, mutiambatite mugathinge mianya iria mitharuku. Uguo thiini wa kigongona kwina mianya mitharuku, no mutiambatite mwambe muthie mugathinge mianya iyo. Uigagirira onabii iguru ria onabii, no haria hambuku na haria hatharuku ndwambite guthinga. Bwana asifiwe sana. Ni kuri ngoro nyitite ugathinikania, no kamieheria metha-ini yaku, no gacieheria metha-ini yaku ngoro ici, no gacoka ugathii na mbere na kuigirira onabii utambite guthinga marima maya. Kai wina haroi we Muisiraeli uyu. Bwana asifiwe sana. Tareke jokere kamuraini ga gatano, mutiambite mugathinge mianya iria mitharuku ya ruthingo, ona kana muthondekere andu a nyumba ya Isiraeli ruirigo, niguo mukarugame ita-ini riria muthenya wa Jehova ugakinya.
Bwana asifiwe sana. Ndoiga tukwamba guthoma uguo na ni njui ni uguthie tucoke na thutha no nyite wega. Kamũra-inĩ ga gatandatu, andũ acio nĩ cioneki cia tũhũ monete ona ũragũri wa maheni. Ona ũragũri wa maheni. Mũragũranĩire ona ũragũri wa maheni mũragũranĩire. Kuona atĩ mugaga Jehova oigĩte ona na ona, no ndirĩ ũndũ ona ũmwe njugĩte. Jehova gũtirĩ ũndũ ona ũmwe oigĩte. Ngai nĩ andeithie mũno. Ngai nĩ andeithie mũno. Ndikanae kũhĩtithia rũru rũrũ na kũrũĩra Jehova aranjarĩirie. Jehova aroigire. Nĩ aragia Mũrungu mwene ũhoti na Mũrungu mwene hinya nĩ aragia. Mũrungu mwene thayũ nĩ aragia na iroto na cioneki. No rĩu nĩ tũtuĩkĩte andũ a kũhenania. Nĩgetha tũtuĩke andũ a gwĩtigĩrwo, tuoneke ta tũkuhĩrĩirie Ngai mũno. No Jehova ndarĩ thĩinĩ witũ. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai wa kũnyitĩrĩra ngoro, ti Ngai wa gũthinĩkania. Ũguo gũtirĩ Ngai ũkwarĩirie na gũtirĩ Ngai ũnjarĩirie. Mwathani arogocwo. Ngwĩraga waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, wona ũgatũma ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, no getaũkwo ndũkae kũhũrwo na kwĩrigwo, tondũ macio nĩmo magongona marĩa mararutĩrwo andũ a Ngai. Mahũrwo na kwĩrigwo na mage gwĩtaũkwo na gũtindĩkwo, matigakorwo me itindo-inĩ imwe, nĩgetha andũ mahote kwĩgangara ũrĩa marenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũthome kamũra-inĩ ga gatandatũ rĩngĩ, nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ka mũgwanja. Andũ acio nĩ cioneki cia tũhũ monete ona ũragũri wa maheni, o acio moigaga atĩrĩ, Jehova oigĩte ona na ona, na Jehova tiwe mareketie, nao magagĩtũma andũ mehoke atĩ ũhoro ũcio wao nĩ ũkũhingio. Tondũ ũrĩa twĩhokete andũ na tondũ ũrĩa mũikaraga mũnjĩhokete na mũnjetereire, ngakorwo ũrathi ũrĩa ndĩraratha nĩ wa maheni. Ũrathi ũrĩa ndĩraria ti wa Ngai wa Isiraeli. Tarĩu morathi marĩa marĩ bũrũri-inĩ nĩ manũ ũgatuĩka president. Profesa iria ciĩkuo nyingĩ nĩ cia Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ cia Raila, nĩ cia Ruto. Icio nĩcio message iria andũ menacio. Gũtirĩ thaa ici prophet wĩna ndũmĩrĩri ya andũ merire mehia. Amen. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue. Githĩ ti kĩoneki gĩa tũhũ muonete? Ningĩ-rĩ, githĩ ti ũragũri wa maheni mũragũranĩire? Kuona atĩ mugaga Jehova oigĩte ona na ona, no ndirĩ ũndũ ona ũmwe njugĩte. Ndĩrenda tũkinya kamũra-inĩ ka rĩrĩ ga 10. Kamũra-inĩ ga 8 kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio Mwathani Jehova oigĩte ũũ, tondũ nĩ kwaria mwarĩtie ũhoro wa tũhũ, na mũkeyonera
cioneki cia maheni ri no thikiririe muno na mukeyonera cioneki cia maheni ri atiriri tondu wa uhoro ucio ndi wa kuhurana na inyuĩ ngoro-inĩ yaku ndurakimenya kana cioneki iria wonaga nĩ cia tuhu kana nĩ cia maheni no ngakĩrĩ gĩthirĩ wa Waithĩra kuhurana nawe githĩ ti Ngai ni no ngakĩrĩ niĩ kuhurana nawe ni itakĩrĩ na rũthanju rwaku atakĩrĩ uhoro wa gwakwa mũciĩ ũrahenania atakĩrĩ uhoro wa gwakwa mũciĩ ũraheana amen tondu wa uhoro ucio ndi wa kuhurana na inyuĩ tathikĩrĩria ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte haha niho ndĩrenda ũnyite mũno kamũra-inĩ ga kenda ũthikĩrĩrie wega tondu tũrĩ athure na tũrĩ amũre haleluya na nĩ ũkũnjĩra wewe wa kĩama kĩrĩkũ no ti ici cia gũthurana Bwana asifiwe sana ni ũkũnjĩra wewe wa kĩama kĩrĩkũ no ti ici cia gũthurana kamũra-inĩ ga kenda karoiga atĩrĩrĩ nakuo guoko gwakwa nĩ gũgũkĩrĩra anabii arĩa monaga maũndũ ma tũhũ o arĩa maragũranagĩra mohoro ma maheni acio matigatuĩka a kĩama-inĩ kĩa andũ akwa wendio wĩ wa kĩama kĩrĩkũ atĩ matigatuĩka a kĩama-inĩ kĩa Jehova nĩkĩo ndakũria wĩ wa kĩama kĩrĩkũ wakorwo wĩ wa kĩama kĩa Jehova ndũkiuge amen tareke njokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga kenda nitũkwaria Emily Kariuki baadaye kidogo tajira wewe wa kĩama kĩrĩkũ no ndakwĩra ti ciama cia ũteti ũnjĩre wĩ wa kĩama kĩrĩkũ we nĩngwenda kũmenya ũmũthĩ tondu ũcio Mwathani Jehova oigĩte ũũ tondu nĩ kwaria mwarĩtie ũhoro wa tũhũ ndacokera kamũra-inĩ ga kanana kethome ga kenda nakuo guoko gwakwa nĩ gũgũkĩrĩra anabii arĩa monaga maũndũ ma tũhũ o arĩa maragũranagĩra mohoro ma maheni acio matigatuĩka a kĩama-inĩ kĩa andũ akwa kana mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa marĩtwa ma andũ a nyũmba ya Isiraeli ona kana matonye bũrũri wa Isiraeli na inyuĩ nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Mwathani Jehova ketwambe tũkinyie hau Bwana asifiwe sana wewe wa kĩama kĩrĩkũ gũkũ mũthĩ nĩ tũrenda kũmenya andũ nĩ a kĩama kĩrĩkũ nĩ kũrĩ andũ twĩ nao kĩgongona-inĩ no ti a kĩama kĩa Ngai na ti a kĩama kĩa Jehova Mwathani arogocwo nĩ kũrĩ andũ twĩ nao wĩra-inĩ na ũtungata-inĩ no ti a kĩama kĩa ũrĩa ũrĩ hinya ti a kĩama kĩa Jehova na ũhoro ũyũ no ũkũigua rĩu ũkĩhunjio ũndũ ũngĩ nĩ ũkũigua nĩ ũgũthikĩrĩrie mũno ũhoro ũyũ ngwĩra nĩ wa kwĩgerekanio naguo tondũ nĩ kũrĩ andũ matakoragwo na material no ũmendeire material nĩ kũrĩ andũ matarĩ content no ũmendeire content na ndũkananoge nĩ gwethera andũ a Ngai content Bwana asifiwe sana ndũkananoge na ndũkanaigue thĩna Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
wewe wa kĩama kĩrĩkũ we? To hau nĩ ngwendaga twambe twarie. Tondũ andũ aya Ngai aroiga ti kĩama gĩake, ti kĩama kĩa andũ ake. Ũguo Ngai witũ nĩ ũrĩ kĩama gĩaku? Ũguo Ngai witũ nĩ ũrĩ kĩama kĩa andũ aku? Ũguo Ngai witũ nĩ ũrĩ kĩama kĩa andũ aku kĩrĩa o nawe wendaga gwĩtanio nakĩo? Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ arĩ kĩama kĩa andũ ake, akamenya no ũyũ gĩthire nĩ wa kĩama gĩakwa, ona aregenyũka nĩ wa kĩama gĩakwa. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ mũndĩritũ nĩ wa kĩama gĩakwa, ona aregenyũka nĩ wa kĩama gĩakwa. Ũyũ wa Njirũ wa Njahĩ nĩ kũmenyekaga nĩ wa kĩama kĩa Jehova, ona waregenyũka wĩ wa kĩama kĩa Ngai. Mĩrigitũ nĩ kũmenyekaga wĩ wa kĩama kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Njoki Rahabu nĩ kũmenyekaga wĩ wa kĩama kĩa Ngai, na nĩ ũtaranĩirio na kĩama gĩkĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Konadia wa Ngũi nĩ ũmenyekaga wĩ wa kĩama kĩa Ngai. Benedita Ndegwa nĩ ũmenyekaga wĩ wa kĩama kĩa Ngai. Nancy Nyambura nĩ ũmenyekaga wĩ wa kĩama kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Aba ikaikũrũkia message icio Jose. Na kwĩrwo cikaikũrũkia. Bwana asifiwe sana. Ũyũ Waithĩra wa Njora nĩ amenyekaga ũyũ nĩ wa kĩama kĩa Ngai. Na ti kĩama gĩa ũthingu no ũtheru wa Waithĩra wa Njora. Ũthingu andũ mawaragia na kanua, na wendo mawaragia ta ng'ano. Nĩ kĩama kĩa Ngai kĩna masalti ma Ngai mothe. Lois Ndamaiyo wĩ wa kĩama kĩa Ngai, na Ngai nĩwe ũĩ andũ a kĩama gĩake nĩ arĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ikaikũrũka Jose. Jane Kamau wĩ wa kĩama kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Benedita nĩ ngũkũgwetete wĩ wa kĩama kĩa Ngai. Mĩrĩ Kaguma wĩ wa kĩama kĩa Ngai. Simon Kamau wĩ wa kĩama kĩa Ngai. Sarah Muchai wĩ wa kĩama kĩa Ngai. Evelyn Mwai wĩ wa kĩama kĩa Ngai. Esther Njoka wĩ wa kĩama kĩa Ngai. Sarah Wanja wĩ wa kĩama kĩa Ngai. Ikaikũrũka biũ Jose. Monica Wothaya wĩ wa kĩama kĩa Jehova. Lucy Kabugi wĩ wa kĩama kĩa Jehova. Sarah Wanja wĩ wa kĩama kĩa Jehova. Lois Wanjiru wĩ wa kĩama kĩa Jehova. Susan Kahigi wĩ wa kĩama kĩa Jehova. John Githiri wĩ wa kĩama kĩa Jehova. Sarah Wanja wĩ wa kĩama kĩa Jehova. Warĩnga Njenga wĩ wa kĩama kĩa Jehova. Pilisila wa Super Brands wĩ wa kĩama kĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. John Kahigi wĩ wa kĩama kĩa Jehova. Duta Edith wĩ wa kĩama kĩa Jehova. Ikũrũka biũ ndũkae kũnoga. Akĩrĩndĩ twaingĩra wĩra. Sarah Wanja wĩ wa kĩama kĩa Jehova. Joshua wa Ciuri wĩ wa kĩama kĩa Jehova. Mwathani arogocwo. Ellen Muchene wĩ wa kĩama kĩa Jehova. Mwathani arogocwo. Gertrude Priscilla wĩ wa kĩama kĩa Jehova. Sarah Gumi wĩ wa kĩama kĩa Jehova. Mĩrĩ Kaguma nĩ ngũkũgwetete. Mwathani arogocwo. Rosemary Kamau wĩ wa kĩama kĩa Jehova. Na kĩama gĩkĩ nĩ kĩũĩkaine nĩ Ngai. Jane Waithaka. Margaret Oliversen wa Njũgũna wĩ wa kĩama kĩa Jehova. Susan nĩ ndakũgweta ngũgweta rĩngĩ. Susan Mũirũ wĩ wa kĩama kĩa Jehova. Grace Roman wĩ wa kĩama kĩa Jehova. Milka Gĩtaũ wĩ wa kĩama kĩa Jehova.
ayothe Alois Ndamaio wa Teleminia, Hana Macharia, Nancy Nyambura, Mwende Mumo, Mary Lobby we wa kiama kia Jehova, Stanley Monyi we wa kiama kia Jehova. Ngai nĩ arĩ na kĩama gĩake, na kĩama kĩa Ngai gĩtiracuhwo nakĩo, to ti kĩritu maũndũ-inĩ, nĩ kĩũhĩgagio nĩ chairman mwene kĩo. Bwana asifiwe sana. Kĩama gĩkĩ chairman mwene kĩo nĩ akĩaragĩrĩria we wa kĩama kĩa Jehova. Maũndũ marĩa mothe Ngai witũ agũthagathagĩire, na maũndũ marĩa mothe Ngai witũ akwarĩirie Miriam Mwangi na Cecilia Wachuri na Nduta Edith, mũrĩ a kĩama kĩa Jehova. Iroto iria mũrotete na cioneki iria muonete nĩ tondũ mũrĩ a kĩama kĩa Jehova, na chairman nĩ ahenagĩria mũndũ wa kĩama gĩake. Kwĩna taito iragatwo hana, kwĩna share iragatwo hana, na tondũ wĩ wa kĩama gitũ rĩ, gerera haha na haha na haha na haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ thengio nĩ kũndua wa kĩama gĩaku, tondũ ndũngĩreka ninwo nĩ thũ ndĩ wa kĩama gĩaku. Moragaga na mĩromo nĩ njũgũma matarĩ maroya, mathagĩrĩria ngari citũ mĩtino, magathĩrĩria mĩrimũ nĩ mĩguĩ matarĩ maroya. No tondũ tũrĩ a kĩama kĩa Jehova nĩkĩo tũtingĩhithĩka ndundu. Amen. Tondũ ndĩ wa kĩama kĩa Ngai nĩkĩo ndingĩhithĩka ndundu. We wĩ wa kĩama kĩa Jehova. Na ndũngĩthira ũguo andũ mareciria atĩ tondũ andũ nĩ anabii, atĩ tondũ andũ nĩ ahoi, tondũ andũ nĩ maragia atĩ meci atĩ mekũnyitana moko maige gĩthiri akue rũciũ akue, nĩ egũikaranga. Andũ a kĩama kĩa Jehova ta Moridekai, tondũ nĩ a kĩama kĩa Ngai, Jehova ndamaneanaga moko-inĩ ma Hamani. Mwathani arogocwo. Ndũngĩnengeranwo moko-inĩ ma mwĩkinaĩ, tondũ wĩ wa kĩama kĩa Ngai. Ngai nĩ thengio nĩ kũmenyithia ndĩ wa kĩama gĩaku, na nĩkĩo ndĩho ũmũthĩ, tondũ ndĩ wa kĩama gĩaku. Mwathani arogocwo. Kĩama kĩna watho wakĩo na kĩna hinya wakĩo, na kĩna ũtũrania wakĩo, na andũ aingĩ nĩ marũmagĩrĩra mawatho ma kĩama. Bwana asifiwe sana. Onawe nĩ ũrũmagĩrĩra mawatho ma kĩama. Nĩ njũĩ John Kahige nĩ ũrũmagĩrĩra mawatho ma kĩama. Selina Kanume nĩ njũĩ harĩa wĩ kĩama-inĩ rĩ gĩa atumia rĩ nĩ ũrũmagĩrĩra mawatho macio. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na ma rũcinĩ tũrĩ a kĩama kĩa Jehova. Ona arĩa marathikĩrĩria mwena-inĩ wa Theophilus TV, mũrĩ a kĩama kĩa Jehova. Tarora mĩaka yaku. Tarora maruo marĩa ũgereire thĩinĩ wamo. Tiga wĩ wa kĩama kĩa Ngai rĩ, Saitani akĩendete gũkũraga. We tiga wĩ wa kĩama kĩa Ngai rĩ, mũthuri guo angĩagĩkũninire, mũtumia waku angĩagĩkũragire, your sister in law rĩ atagĩkũhoyagĩra wega,
your brother ũrĩa mũciaranĩirwo atagĩkũhoyagĩra wega. No tondũ ũyũ wa kĩama kĩa Ngai rĩ, ũkahithũrĩrio hitho we ĩkatirĩrĩ gerera mwena ũyũ, tiga kũgerera mwena ũyũ. Andũ a kĩama rĩ nĩo maratũngana mbere. Bwana asifiwe sana. Andũ a kĩama nĩo marakinya tene. Na ndĩretĩkia ũyũ wa kĩama kĩa Ngai tondũ wa maũndũ marĩa Ngai onanĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngamenya ũyũ wa Agnes Kimani nĩ wa kĩama kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngamenya ũyũ wa kĩama kĩa Ngai Agnes. Ngai ũyũ rĩ, iyo ndakwaragĩria. No rĩrĩa ũraingĩrire kĩama-inĩ kĩa mahoya-inĩ na marũcinĩ, ũratua wa kĩama kĩa Ngai na ũrakonfirmwo, rĩu nĩ ũheagwo thiri. Atĩrĩrĩ, andũ a kĩama rĩ, matikomaga mathamĩtie kanua, matikaingĩrwo nĩ ngi kanua, makomaga matumĩtie, nĩgetha mwene kĩama angĩũka rĩ, ndakairio ngoro nĩ mata marĩa ũitĩte gũkũ, agakũhe ũhoro wega, agakũguũrĩria thiri ciothe. Bwana asifiwe sana. Na agakwĩra andũ a kĩama nĩ marĩ mĩtugo. Bwana asifiwe sana. Na andũ a kĩama matithinĩkanagia ngoro iria hũthũ. Matithinĩkanagia andũ arĩa matarĩ na ũhoti. Nĩ njũĩ wĩna ũira ũrĩa ũratũma ũtaũkwo na ũmenye atĩ wĩ wa kĩama kĩa Ngai, wĩ wa kĩama kĩa Jehova we. Wĩna ũndũ ũngĩrahĩra Ngai, uge na nĩma niĩ nĩndetĩkia ndĩ wa kĩama gĩaku Mwathani, nĩndetĩkia ndĩ wa kĩama gĩaku Ngai, tondũ na maũndũ marĩa ũranjĩkĩra rĩ marekĩrwo andũ a kĩama. Bwana asifiwe sana. No andũ aya monaga cioneki cia tũhũ. Andũ aya matambatĩte nĩguo magathinge mĩanya kũrĩa mathingũrĩte ti a kĩama kĩa Ngai, nĩ arute kĩama-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amba ũthiĩ ũkaiguithania na mĩanya ĩrĩa ũthingũrĩte, ũkaiguithania na ngoro iria ũthinĩkanĩtie, wambe ũthinge mĩanya ĩyo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nĩgetha ũtuo wa kĩama kĩrendekana mũndũ mũgima, mũndũ ũtarĩ mwĩtĩi, mũndũ ũkenagia Ngai, mũndũ ũtathinĩkanagia andũ a Ngai, mũndũ ũhotaga gũthinga mĩanya ya maũru. Bwana asifiwe sana. Nĩngenaga nĩ Ngai tondũ ndĩ wa kĩama gĩaku Mwathani na ndũhithaga ndundu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aya nĩ andũ a kĩama gĩaku Ngai. Reke tũcokere kamũra-inĩ kau. Na kuoguo guoko gwakwa nĩ gũgũkĩrĩra anabii arĩa monaga maũndũ ma tũhũ, guoko kwa Ngai kũrĩa Isaia aroigire kwĩ hinya ti kuonju. Korwo nĩ niĩ ndĩrokĩrĩra anabii aya, kũngĩtuĩka icio nĩ mbara iria cia gĩthire wa nding'ũri, no ti niĩ. Haleluya. Ũguo tigana na andũ, wachana na watu. We nĩwe ũĩ kana nĩ wa kĩama kĩa Ngai, kana we nĩwe ũĩ kana wĩ wa kĩama kĩa Ngai. Na kuoguo guoko gwakwa nĩ gũgũkĩrĩra anabii arĩa monaga maũndũ ma tũhũ, o arĩa maragũranagĩra mohoro ma maheni
acio matigatuĩka kĩama-inĩ kĩa andũ akwa kana mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa marĩtwa ma andũ a nyũmba ya Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ona kana matonye bũrũri wa Isiraeli, kũu matikonerwo handũ nginya na wagĩthiĩ kwendia kĩbiriti. Tia kĩama kĩa Jehova. We wĩ Ngai. Ũguo andũ a kĩama matingĩthirwo ũguo. A kĩama kĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Andũ a kĩama kĩa Ngai matingĩthirwo ũguo. Nĩ njũĩ nĩ ũthinĩkanagio tondũ ndũrĩ kĩndũ ũrutaga kwanyu kanitha, alafu ndũrĩ ngari. We ndũrĩ wa kĩama gĩa kanitha, no wĩ wa kĩama kĩa Jehova. Kĩama-inĩ gĩa kanitha no wagĩrwo handũ. Itĩ cia kanitha onacio nĩ iheagwo na kĩmenyano, nĩ tũheanaga na kĩmenyano. We tau ningĩ kinya njetha-inĩ hingũragĩrwo mũrango nĩ njũgũna witũ, to nĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Na no thinĩkanie mũndũ njĩkĩre mũrata wakwa ũrĩa ndĩrenda. Kũu nĩkuo tũrerwo twambe twambate tũthiĩ tũgathinge mĩanya ĩyo, tũcoke tũrũgame kĩgongona-inĩ kĩa Ngai twambĩrĩrie kũrekereria ũnabii. No tondũ andũ aya matiĩyũĩ na matiĩmenyaga na magakorwo tia kĩama kĩa Jehova, nĩkĩo mataretaũkwo. Reke mathiĩ na mbere na kũratha, reke mathiĩ na mbere na kwaria. We wĩkirire hinya wore ũrĩ ũhoti nĩwe ũgũtuĩte wa kĩama gĩake, ti mũndũ. By the way, tau nĩ ngĩirwo thuri andũ itakehũthĩre Njoki Rahabu tondũ ngoro yakwa nĩ mwendete. Nĩ itangĩgĩthura Njoki Rahabu. We ndingĩthura Sena Njoki, we no ũmathure. Oi, no ti niĩ ndĩrathura na kĩama-inĩ gĩkĩ, ni Jehova mũnene wa ita. Ni itangĩgĩthura ũyũ Margaret Wangari, siwezi nikamchagua. Ayo othe nginya na Mary Ruby na Milika Gitau ndingĩmathura niĩ. We haleluya. Noguo ndũngĩheo gatĩ kũrĩa kanitha-inĩ kwanyu. Ndũngĩthurwo wa kĩama gĩa atumia, kĩama kĩa ngoro theru ma ya Theophilus. We ndũngĩthurwo, no igua, tondũ ndũrĩ wa kĩama, ndũkinyĩtie matukũ, ndũkinyĩtie mĩaka, finance ciaku itiragwĩtĩkĩria gũkorwo ũgĩcagũrwo handũ. No kũrĩ Ngai ũthuraga ngoro. Moridekai arathurĩirwo kĩhingo-inĩ, arakorwo wa kĩama kĩa Jehova. Igũrũ rĩothe rĩramũrũĩrĩra, Mũyahudi wothe arahonoka nĩ tondũ wa watchmen. Amen. Ndũkamake, nĩ harĩa ũigĩtwo. Ndũkamake, nĩ harĩa ũrutĩtwo. Kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Na menya wĩ wa kĩama kĩa Ngai, tiga gũkua ngoro. Wewe ni wa chama. Ithe nduonaga ciama icio ũrĩa iteng'eraga. Nĩ kũrĩ ciama tarĩu ciana gũkũ cia andũ angĩ beĩtaga atĩ wĩthike wĩ muoyo, makuire magĩthikana. Ngwĩciria nĩ macenjirie rĩtwa rĩu, meĩtaga marĩtwa bani. No ithuĩ tũtirĩ ciama icio. Tũrĩ kĩama kĩa Mũrungu mwene hinya, Mũrungu mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na Jehova tiwio mareketie, na magagĩtũma andũ mehoke atĩ ũhoro ũcio wao nĩ ũkũhingio, na ndũhingagio. Reke tũigue gĩthirĩ mũndũ wa Ngai ekuga atĩa, ũrĩa tũmũĩ ithuĩ ta mũndũ wa Ngai. Ũgakĩratha ũkaratha ũhoro ũkaga kũhingio,
tondu ndure wa kiama nduheagwo thiri iroto-inĩ iria irotaga nĩ kũrĩa ngima ya nyeni ũkahũna wega ũkomapa ti cia Ngai nĩ ciaku na nyũmba yaku no andũ a Ngai nĩ kũguũrĩrio magetwo kahora makaheo ũhoro atĩrĩrĩ ndenda gũkũguũrĩria itũũra rĩrĩ ũrĩa rĩhana ndenda no tuĩrie andũ a kĩama matiheagwo ũhoro na tũkũtũkũ nikio nawe Ngai akwaragĩria kahora Ngai ndokaga pupu ona rĩrĩa ũrarota ona rĩrĩa Ngai arakuonia kĩoneki ndokaga na tũkũtũkũ. Bwana asifiwe sana. Nikio ni mwaraiga gĩkĩ kĩama kĩa Jehova nĩ kĩega gĩtiteagĩra andũ maũthĩ ndakwĩra nĩguo mine wanjikũĩ wa kĩama kĩa Jehova Zara Wanjaũ wa kĩama kĩa Jehova na nikio ũrona maũndũ maku magĩikara ũrĩa chairman wa kĩama arenda. Bwana asifiwe sana. Na alafu na andũ a kĩama matirĩ ngungo. Andũ a kĩama matirĩ ngungo na matirĩ njuku. Ndirakwĩrire mũthenya ũngĩ ndĩ mũndũ ndĩronire ndũmĩraga ga screenshot kau ndĩratheka ndĩrakena mũno hurũkĩte atĩ hĩndĩ ndoigire atĩrĩrĩ atĩ njuku rĩu nĩcio imire saruni. Andũ a saruni nĩ mahonokire. Njuku rĩu icoketio vestry na kanitha-inĩ. Saitani nĩ athiĩrĩire andũ a Ngai nĩ ohĩgĩrĩire andũ a Ngai. Rĩu saruni andũ me busy gũkĩnda blades nigetha moe kuoya rĩu njuku nĩ ciathirire. Ũhoro ũkomete haha harĩa anabii a Mathara kũu nĩkuo njuku ikomete. Amen. Na ndũkariganĩrwo njĩtagwo Gĩthire wa Waithĩra. Rĩngĩ nĩ nyenda gũikara ngĩmũririkanagia. Bwana asifiwe sana. Waithĩra etagwo Rahabu ta Njoki Rahabu etagwo Rahabu Waithĩra Nding'ũri. Agona ndacenjetie rĩtwa rĩa ithe. Bwana asifiwe sana. Ndũkone ta wĩreba ũkinyĩte ndũrĩ kũndũ ũthiĩte. Wĩnyihie wambatanie na Ngai ũtwarane na Ngai agũtue wa kĩama gĩake akũguũragĩrie hitho ciothe. Nikionaga Waithĩra Wanjaũ agĩtĩa nani ũguo haha tondũ etagwo ta maitũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ nĩ ngenaga nĩ inyuĩ na nĩ ndĩtĩaga na inyuĩ tondũ nĩ menyete thiri mũrĩ a kĩama kĩa Jehova tũrĩ a kĩama gĩkĩ na chairman witũ nĩ ũyũ. Chairman Ngai ithe, secretary Jesu Kristo, Roho Mũtheru mũtwarĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na mũtũruti Mwathani Jehova oigĩte ũũ, kaĩ anabii cia kĩĩgu marĩ na haroi o acio marũmagĩrĩra maũndũ ma maroho mao o ene na matirĩ ũndũ ona ũrĩkũ maguũrĩirio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ handũ metirwo mboe nĩ mwene wĩra kũrakara. Nĩ ndĩrageragia gwĩciria kĩrĩa gĩekĩrirwo moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Samson nĩgetha anyitithanie mĩthige amĩohithanie mĩtong'oe amĩgwatie mwaki amĩikie ngano-inĩ ya Filisti. Mboe na ciarĩ muoyo, mĩthige na yarĩ muoyo.
Bwana asifiwe sana. Na Mũfilisti arora uria ngano yao ikitwo, ndatindire agithii gwetherera no, ni kwamenyekire ucio ri, ucio ni Thamuthoni. Bwana asifiwe sana. Uguo we nawe ri, kaba ino mithige yacinaga ngano ya Filisti na marũaga na Isiraeli, we racina ngano ya Jesu Kristo. Kibiriti kiria ũrakia ũguo ũrathinĩkania ngoro cia Ngai, ũrathinĩkania ngoro nyamũre na njitĩrĩrie maguta, ũrathinĩkania aruti wĩra hamwe na Kristo. Uguo we nĩwe Mũfilisti mũnene wa gũthũkia wĩra wa Isiraeli. Ngai witũ arotũteithia. Reke twambe tũheo rwĩmbo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Imana duga ucio twetekirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Waheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithũa kamũgũragĩria. Mamũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. No harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie imbere ya Ngai witũ, twĩhurĩirie ihohu
mũtheri na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩrio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre rũrĩrĩ macinine. Mombire Ngai ya mũhianano makĩruga iruga mamĩgoce, magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua, magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova, matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtwetwara mwĩtwa, na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtwetwara mwĩtwa, na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ.
Bwana asifiwe sana. Ni message cia inbox nakaa na mke wangu sina kenera kara na hirie. Ni message ndirathoma cia inbox ngagera Ngai nĩ thengio. The bishop niĩ ndiramenyete kwa Ngai nĩ kũrĩ kĩama kĩu nĩkĩo ndaingĩra. Ciama icio ingĩ ciothe nĩ ndoima. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwendaga kũngenia andũ a Ngai, no nĩ mwĩkaga wega, nĩ mũthondekaga rĩrĩ. Niĩ ndirĩ ndaigua ũguo, no ndatua matua magũkorwo ndĩ wa kĩama kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Harĩ ũngĩ wanjũria atĩrĩrĩ, no ndiramenyaga, nĩ ndĩragwetagĩrĩra, nĩ ndakũigua. Na ũguo andĩkĩte bishop, no ndĩramenyaga, nĩ ndĩragwetagĩrĩra, nĩ ndakũigua. Bwana asifiwe sana. Ũguo harĩ ũndũ aretagĩrĩra, acoka agakĩandĩka hau nĩ ndamaka. Ũguo no ngorwo ndĩ mũnabii na ndirĩ wa kĩama kĩa Ngai. Niĩ nĩ ingĩkorwo ndĩ bishop na ndirĩ wa kĩama kĩa Ngai. Ona ingĩkorwo ndĩ reverend na ndirĩ wa kĩama kĩa Ngai. Ona ingĩkorwo ndĩ pastor na ndirĩ wa kĩama kĩa Ngai. Ũngĩkorwo wĩ honorable, right reverend, His Grace Archbishop John Githire wa Theophilus, na ndũrĩ wa kĩama kĩa Ngai. Ũngĩkorwo na taito cia gũkũgemia ta nguo, igakoragwo taito ya bishop rĩ, nĩ ya kũgemia ta nguo, no ndĩrĩ thĩinĩ wa kĩama-inĩ kĩa Ngai. Ngai nĩ arĩ na kĩama gĩake. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtiethoma na inyuĩ, na nĩ mũnĩigua, na niĩ bishop ndiroĩ nĩ kũrĩ kĩama kĩa Jehova gĩkuo. Ithuĩ tũtiethoma. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ a kĩama. Kĩama kĩa Ngai gĩtithinĩkanagia mũndũ, gĩtirutũrũraga mũndũ gĩtĩ-inĩ nĩgetha gĩkĩre ũrĩa kĩrenda, ũkamenya ũcio ti wa kĩama kĩa Ngai. We, Bwana asifiwe sana. Kule wajira ati sasa na hii chama tutaingia aje? Aki niko na 15 years na ningetaka kuingia hiyo chama, ni wokovu. Bwana asifiwe sana. No ukorwo na title ya bishop, no nĩ ya gũkũgemia ta nguo, ndũrĩ wa kĩama kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ thiri cia Ngai ũmenyaga, na irio heanaga nĩ cia kũhenania. Na andũ a kĩama kĩa Ngai matithiraga, reke ngwĩre, tiga gũtindanĩra na andũ a kĩama kĩa Ngai. Nĩ andũ atongu, ũtonga wa matu-inĩ. Kana tiguo Peter Kimani, ona wewe wa kĩama kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Kau nĩ kairĩtu kanini karo, ndinamenya kana nĩ mũirĩtu kana nĩ mwanake kendige kũgweta. Sasa hii chama nitaingia aje haki nĩguo igĩte? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njĩra ya kũingĩra kĩama gĩkĩ nĩ ũhonokio ũtarĩ ũhinga, ũhenokio ũtarĩ rũthũũro, ũhonokio ũtarĩ rũmena, ũhenokio wĩ moko ma kwamũkĩra,
kinya maundu maritu nyuna ni ndiramenyete ngigerera ringi maruo-ini ngeragira tondu ndi wa kiama kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihokeku. Ndoiga nie kuma umuthi ndi wa kiu kiama kia Ngai. Ngai ni ndaingira kiama-ini giaku. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ni uri yagirwo thiri ni mwene kiama. Ni uri tikuiyirwo, sorry. To haria mundu ni akiogoraga. Ni uri heagwo thiri iria ciciama ni mwene kiama. Na ni uri heagwo uhoro uria wi wa ma ni mwene kiama. Bwana asifiwe sana. Atiriri wa Israeli, anabii aku matarie o ta mboe cia werũ-ini. Ugu ni ukarora munabii uguo wona maundu maria arekania, kana muhunjia ukamurora uguo wona maundu maria arekania, ukamenya ni ta mboe ya werũ-ini, no ti wa kiama kia Ngai. Ukamenya huyu sio wa chama yetu. Kiama gitu gitire muthutukania wa iruka. Kiama gitu kigagirirwo igenyo ndito na gigakiririria. Kiama gitu giukagirirwo tondu kura ndumeriragiria gati gaka niguo ngwiraga ka bishop gati gaka na ni kani. Ukamenya ucio ti wa kiama, ni wa kiama kionene. Acio ni aria marwagira ni opposition leaders. Na opposition ni kaingi na kaingi ni turi thoma horo wa opposition ni tondu kai shaitani niwe wa opposite Ngai kuria iguru. Baya gukorwo opposition ni ya Ngai muno. Bwana asifiwe sana. Ugikorwo tari ni uraregana na chairman wa kiama ri githe ndukire wa opposition. Shaitani aregana na kiama kia matuini ri githe ndaharukirio ri. Uguo no kiregana na ni ndagika-ini ino githe ndukire wa kiama. Githe ndoiga wa kiama na ni waregana na ni githe ndukire wa ngoma. Bwana asifiwe sana. Wi wa Ngai muno. Hallelujah. No hana mboe cia werũ-ini. Unabii wa Ngai ni umenyererwo. Utugi wa Ngai witu ni umenyererwo ari na rithe witu. Tutige kuhana mboe cia werũ. Mboe cia werũ-ini niguo maandiko maraiga. Na maandiko magatwira thiini wa kamuraini ga gatano ati mutiambatite mugathinge mianya iria mitharuku na ni inyu mutharitie na moko manyu, ni inyu mutharitie na kanua kanyu ni undu wa njuku, ni inyu mutharitie na mikire yanyu ya maundu. Bwana asifiwe sana. Ni inyu mutharitie na moko manyu, matu manyu nimo matharitie na nimo mamomorete mea ni guthikiriria ndeto cia nginyanirio, ni guthikiriria njuku ugatharia mwako wa Ngai wakitwo ihinda inene. Mianya iyo ni rorerwo wambate wambe uthi ugathinge ucoke urugame haha wambiririe unabii na kwira andu Jesu ni mwathani na ukarikira na ugacenjia thauti. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ugikwana ndambirie gucenjia thauti ukamenya ni daimono ari uria waragia. Mwathani arogocwo. Ukoraga angi marenda gucenjia thauti makamikira mahua karoheni choa. Bwana asifiwe sana. Kamenya ino no daimono ta iria ingi. Uyu ti wa kiama kia Jesu witu. Kiama kia Ngai witu gikoragwo ki original na waikara we original. Tiga kwenda guikara uria utari. Bwana asifiwe sana. Ikara uguo ri. Tingi ukaguthoma ati nigetha nguciriria andu. Mutiambite mugathinge mianya iria mitharuku ya ruthingo
ona kana muthondekere andu thoma mutiambatite mugathinge mianya iria mitharuku tiga kwenda gucenjia thauti ati tice andu uti mundu raticwo ni gucenjia thauti gwaku uhana mbwe ya weru bona bwene cicenjagia thauti gwatuka ndika ni bwene cicenjagia thauti gwatuka gwicia nikio maraetwo tambwe bona asifiwe sana nduru wakora ndu ona ukaigua mundu ucio kihoya ni acenjia thauti ikoragwo ri thauti ya mbwe ya githaka ya kugeria kuguciriria Ngai akui wiwe uguo hana we original we uguo wera ni mucene ugabire gucenjia thauti hao kinjariria ugicuca gacari na kanume ni kiboko Ngai witu akui na mwariria waku uguo hana rwimbo ni rwimbo kwaria ni kwaria amen Ngai witu ni mwihokeku andu matigaikare me mbwe nene mbwe ng'emu mbwe haka maguta na ikigongona-ini Ngai ndaguthaitha ndikwenda kuhana mbwe ya weru na gikorwo ndaneka undu ugakurakaria mwathani Ngai ndukanareke mutiambatite mugathinge mianya iria mitharuku ya ruthingo ona kana muthondekere andu a nyumba ya Isiraeli ruirigo mu Isiraeli ni mundu mwamure ni Ngai na ni mundu muthingu wa Ngai ni mundu mutie ni Ngai handu ha kumwakira ruirigo ni kumuthariria ramuthariria ni kumuruta ramuruta nguo ni kumuneana ramuneana mu Isiraeli tiga kuneana mundu ucio wa Ngai tiga guthinikania ngoro ya mundu ucio wa Ngai tiga kumwehereria ruirigo Bwana asifiwe sana na andu ingi ni mehereirio ruirigo kwaya gukorwo kwi mundu uracaya ni tondu waku we kwaya gukorwo kwi mundu utarona toro ni tondu wa uri umwehereirie ruirigo kwaya gukorwo kwi mundu urarira akaremwo ni kuria na kunywa ni tondu wa uri umwehereirie ruirigo Muisiraeli uyu ukamwehereria ruirigo ugati no gaiga uyu ni akunjitikia ngutigira ndamuthinikania nguthura uria ngwenda gitigiki ngunengera uria ngwenda tondu ndi na hinya ukiehereria mundu ruirigo nigetha wikire uria urenda Bwana asifiwe sana menyerera guoko kwa Jehova kwi wira-ini guoko kwa Ngai uria twendete uria turia kiama kimwe haleluya kwi wira-ini kiama kia Ngai gitire uiru kiama kia Ngai nigikiraga matumbamba gigatiga kuremanirira na maundu ma juku na maundu ma ruthuro na ma rumena wakorwo ni ukwenda kugacira roho-ini wona fi etha babo mekire mayo mekire matu juku cioka ndugacigue wareherwo rumena ndukaruigue wareherwo uiru ndukauigue wareherwo kigenyo ndugagithikiririe matu maku reke maigue mugambo wori uri hinya reke maigue mugambo wori uri uhoti tondu kwina thina kiama kia Ngai ni kirabatara mundu utaraigua matuhuhu ni kirabatara mundu wiregete na mundu wimenyete na witaukitwo na menya tondu uyu wa kiama ndwithira na nie menye tondu ndi wa kiama ndiethira thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ona cio magukagirira muthenya no tu kumenya ndwithira wi wa kiama kia Ngai acio maraguikiria wonje nigetha wonje uthire menya ndukuonja we wi wa kiama kia Ngai
Bwana asifiwe sana. Nuthu ya mathaa maria andu marakorwo makanitha-ini ni njuko, na munabii agathikiriria. Oya baba wikire matu, okorwo ni ukwenda gutuika munabii complete, tigai guthikiriria maundu ma mundu, thikagiriria maundu ma Ngai, thikagiriria maundu ma uria uri uhoti. Ni weheretio kiama-ini kia Ngai, menyerera muno, tondu we niwe uthuritwo na ukamurwo ihinda riri. We niwe wihokeirwo wira ihinda riri. Mirika Gitau, niwe wihokeirwo wira ni Ngai. Tiga guthikiriria matuhugu, tiga guthikiriria reke tunine ng'ania. Meranaga reke tunine Cena Njoki, ni agutwitikia. Atuonete tumurikitwo ni tuktuk. Uyu Cena ai guku ndukamuigua. Bwana asifiwe sana. Na tiwe mwarahurire, tiwe mwarahurire, tiwe muheani wa muoyo. Urio mwarahurire tondu ni wa kiama giake. Urio mwarahurire athia kamugoshe tondu ni wa kiama giake. Nie tigana nani ndi wa kiama kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Chairman wakwa ndamuria kiuria ni ajokagiria, ni ahithuragiria hitho. Ona icio riu iragutura, icio iragutura, uraigua turite, uraigua rakarite ni irariri, uraigua riguturite, uroria kirithira rigithomo rikia guturwo. No uraturwo tondu tutiri kiama kimwe. Ni ndi wa kiama kia Jesu witu, ni ndi wa kiama kia Ngai. Mwathani arogocwo. Riu gutinda hau urakarite ni Mine Wanjiku, utindi urakarite hau ni Agnes Mburu, utindi urakarite na tiwe umwirire oke online ni mwene kiama amwira we to turi kiama kimwe ri tani tuthie tukaigue. Bwana asifiwe sana. Riu gutinda ukihoya mathaa matengere thainya ikinya nyinuke, na no mano igukinya. No ti mahoya maku maiguo, ni mathaa marathi uria magiriire. Ndugecirie ati ni mathaa maku maiguo, iho riaku ritingiiguo ndagika imwe ruge ina 36 gutwike ati riu ina 38. Uguo ni takuga tuhoyaga mahoya tuhu, tuhoyaga mahoya matari na Ngai. To tutihegwo thiri ya ihoya, to tutiria kiama kimwe na mwene hinya. Mwathani arogocwo. Na hindi yo kihoya no kihoera andu gwe kundu tambite guthinga, ona gwaku mucii nduthingite mianya iria ikuo, ona nduthingite mianya iria winayo na your brothers na your sisters. No rucio wi kigongona-ini tene, Sunday wi kigongona-ini tene, ukihe andu giathi, ukimeraga ukayo uguo muri umuthi ni muthenya munene wa kuria irio cia Mwathani. No kwina mianya utathingite. Haleluya. Kwina mianya utambatite ugathinge. Ngai aruthiririo kuona ino ni mbwe kigongona-ini. Uyu ti wa kiama gitu. Kei tuikare kiama-ini kio uri hinya. Kuri mundu anjuria tiri haiya, yumini woka na uhoro wa ciama. Niwe ni ndamaka message ndikwenda kumithoma no reke ndimithome. Ngai woka na uhoro wa kiama ndigwetagirira uguo, no ni ndamaka muno ni Ngai kureka njigue ndumiriri ino. Ni ndakena tondu ni ndatua matua haria ndiratigiti.
ndigakorwo ndiraga ndi muhonoku na ndiraruta wira na ndirahunjia na ndirathambia kanitha na ngathambia ite nao mona njiki no ndire wa kiama-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. To gukorwo maona niwe uheaga muhunjia cai kwanyu no ndire wa kiama-inĩ kĩa Ngai. Amen. Andũ a Ngai kamũgwetagĩrĩra atĩ oguo noguo kũrĩ, noguo nĩguo kũrathĩtwo. Tiga kwenda gũikara ta mboe ya werũ, nĩguo maandĩko matwĩra. Mwathani arogocwo. Tuĩka wa kĩama gĩa ithe witũ, tuĩka wa kĩama kĩa Jehova, tuĩka wa kĩama kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. No igua Sara Ngume mena Margaret Wangari mutuike a kiama kia Jehova na Kesia Karanja ni mwaigua Nelson Mire ni waigua utuike wa kiama kia uri hinya no uri hoti. Ngoro yaku ihoyanagira uru niki, ngoro yaku ithugundaga maundu ma waganu niki tondu nduri wa kiama kia Jehova, nduri wa kiama kia Ngai we wa kiama kia opposition we muragani we wa daimono menya niwe wa Saitani tondu kiama giaku ni kiuregani. Kiama kia Ngai witu ni githikanagiriria. Amen. Kiama kia Ngai witu ni gitianaga. Kiama kia Ngai witu ni gitiaga authority. Kiama kia Ngai witu ni gitiaga ona aria matari na hinya. Kiama kia Ngai witu ni gitiaga andu a mithemba yothe. No opposition ya Saitani na toko niwe secretary wa kiama kia opposition. Jiadhari sana. Bwana asifiwe sana. Kiama kia Ngai witu gitiaga andu a mithemba yothe. Kiama kia Ngai witu ni kiri uira wakio na ni kiri hinya wakio, ni kiri uhotani wakio tondu ni kiama kia Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kiama kia Jehova ni kiohanagira na gikarekerera, arafu gitihiuhaga kwaria na gitihiuhaga kurakara. Bwana asifiwe sana. Na kingihia ni kihiuhaga kuhera. Ungikona mundu taranyihana ni ehitie ukamenya ni wa kiama gia Saitani. Andu Saitani matiyo ikuhotwo ni takena matigũgaga. Ukamenya ucio ti wa kiama kienyu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kiama gia Saitani ni gia kwigutha githuri. Ni anyonete utuku ni akunjitekia. Kiama gia Saitani ni kia opposition. Ithe ndwakimenya we kiama giaku ni kia Jehova. Ngai witu ni mwihokeku ati acio matigatuika a kiama-ini kia andu akwa. Aya anabii yothe maheni matigatuika a kiama-ini kia andu a Jehova. Mutigũturanĩrwo, tũtigũturanĩrwo na andu a kiama kia Jehova. Twaga guikara uria Ngai witu arenda. Bwana asifiwe sana. Na kiama ri kia andu a Ngai ri ni kiiguaga, giakanio ni gikanikaga, kiarutwo ni kirutikaga na gitikona macindano wira-ini uyu. Riu ona andu nao maracindana na uhoro uyu ukamenya andu acio ti kiama kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Akakiena maundu maingi. Tajira kaundu kamwe weciria kiama kia Jehova kiagirire gukorwo. George Kieri tajira undu umwe atiriri, kiama kia Ngai kibatie gukorwo. Kiama kia opposition kibatie no kimenye kiama kia opposition ya kiama kia Ngai ni ya Saitani. Uguo ona mundu na kaundu kau ukamenya hiya uria wakoragwo wa kiama kia Devo
tondu riri maundu maria ekaga kiri maria turaria. Bwana asifiwe sana. Kaito ni mwihokeku. Tajira kaundu kamwe andu a kiama kia Ngai makoragwo nako, kana undu umwe makoragwo naguo. Wanjiru wa Njahĩ oiga kiama kia Jehova thamiri ikoragwo ĩ muoyo. Amen. Kiu ni kiugo kiega. Yes, Maginya Mburu oiga have unity and peace. Amen. Sena Njoki oiga amen. Margaret Wangari oiga wendo. Ndakwĩra nĩguo. Jane Waithaka oiga kiama kia Jehova gĩtirĩ ũici. Mĩrũ Wanjiru oiga mũndũ wĩna ngoro theru. Amen. Kesia Karanja oiga kiama kia Ngai nĩ kĩrĩ wendo. Ũguo ona mũndũ ũtarĩ wendo na nĩarahunjia ũkamenya ti wa kiama kia Ngai, nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ. O rĩmwe ũkĩihũrĩrio ũgakunya mahiga na ũgathenga. Wona mũndũ ũtarĩ wendo ũkamenya kiama kia Jehova nĩ kĩrĩ gũkirĩrĩria. Margaret Wairiũko. Hana Ndung'u oiga gĩtirĩ maheni. Peter Kimani cokia gwa Peter Kimani nyone ũrĩa oiga. Bwana asifiwe sana. Peter Kimani oiga kiama kia Ngai kĩ wendo. God Child Gathoni oiga atĩa kiama kia Ngai nĩ kĩrĩ gũkiranĩrĩria na gĩa Saitani nĩ kũhiũkĩrwo. Marakara nĩ ma opposition. No igua marakara nĩ ma mwena ũrĩa ũngĩ. George Mariga oiga nĩ kĩrĩ unity. Waithĩra wa Njoro oiga kiama kia Ngai nĩ kĩrĩ gũthikanĩrĩria na gĩtirĩ muku. Rosemary oiga atĩa God open our spiritual ears and eyes. Amen. Nikiri na maundu maingĩ ta nyandĩkĩra ũndũ mũnyinyi wataũkwo kĩama gĩa Saitani kĩrĩ. Ta nyandĩkĩra ũndũ mũnyinyi hau tu tondũ nĩ kũrĩkia rĩu tũrorete kũrĩkia. Ndona Esther Njoka oiga nĩ kĩrĩ gũkirĩrĩria kĩama kia Jehova. Waciũria oiga kĩama kia Ngai gĩkoragwo na gĩkeno. Gĩkoragwo na gĩkeno. Sena Njoki oiga love not hatred. Jane Kamau kũhunyũkana nĩ opposition. Atĩ kũhũyũka nĩ opposition. Kesia Karanja obi dada rĩrĩ kiama kia Jehova nĩ kĩrĩ tha. Yes, kĩu nĩ kiugo kĩega. Humility and self control. George Mariga. Milka oiga patience. Korcha oiga amen. Haya rĩu twĩ kĩama-inĩ kia Lucidary tũiga gũtirĩ ũhinga na kũnyarara. Ndĩrenda kuona ta ikũrũka hanini. Hena ũndũ ndĩrenda kũruta andũ aya Ngai. Kiama kia Jehova nĩ kĩrĩ kũnyitanĩrĩra. Grace Roman oiga chama ya Mungu hakuna wezi. Ndakwĩra gĩtirĩ mĩitũ. Na nĩ mĩitũ iyaga nginya sadaka. Iyaga sadaka. Gatarega kweyothe gathiĩ nayo na kamũhuko. Mĩitũ mĩũru. Enda Njeri kiama kia Ngai gĩtirĩ ũiru. Selina Kanume respect for one another. Amen. Kiama gia Jehova gĩtirĩ marakara. Rĩu ngwendaga mũhe kiama kia opposition. Ndona Kenyone harĩa kiama kia ndaimono kĩambĩrĩirie. Kiama gĩa Saitani nĩ kĩa ũiru na ũhinga. Gĩa Saitani nĩ kĩrĩ kwĩona. Gĩa Saitani nĩ kĩrĩ pride. Take tũikũrũke. Asa. Ndĩrenda kuona kĩrĩa kĩu Jose ikaikũrũka hanini. Tukinyite hau gĩa Saitani nĩ kĩrĩ pride. Nĩ Gathoni woiga. Ana Ndung'u oiga gĩa Saitani nĩ kĩrĩ kwĩona. Eunice Mĩgui kuma Dodora oiga gĩa Saitani nĩ kĩa ũiru na ũhinga. Rosemary Kamau oiga Ngai kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wakwa. Nĩ tũregana na maũndũ macio. Ellen Mucene oiga kĩama gĩa Saitani nĩ gĩa kũhũrithania andũ. Nĩ gĩa kũhũrithania andũ. Ũguo na mũndũ ũrahũrithania andũ kanitha ũkamenya nĩ wa opposition. Ona arũgama kũhunjia ũkamenya kai ũyũ kai nĩ wa kĩama kĩa mwena ũrĩa ũngĩ.
Bwana asifiwe sana. Rosemary Kamau. Kuhulithania. Rosalind Mbogua. Usigarari horo wa kiama kia Ngai ni kiri thahe. Sara Wanja. Wendo muno tondu Ngai ni wendo. Usigarari horo wa kiama kia Ngai. Haya, military selfishness kiama kia daimono. Bwana asifiwe sana. Thank you Ngai amurathime. Hallelujah. Kiama kia daimono ni kiri wonje muingi na ni kiri ruthuro ruingi. Kiswarikia kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwa mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba anderea oirwo na minyororo ina moko na maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Zebedi aregithirio mutwe na ruhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie muno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba to magũkua gwake Ngai na kĩwe. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya mahwa-inĩ agĩgũta Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. Maandĩko makoiga sana Mwathani arogocwo. Nĩ mwahe nginya maũndũ marĩa kĩama gĩa Saitani nĩ gĩa kũhukithia. Nĩguo nĩ kĩhukithagia. Githĩ ndwakĩmenya wona mũndũ na nĩ arakũhe ndeto cia mũndũ ũcio ũngĩ ukamenya ũyũ nĩ wa kĩama gĩa Saita. Wona mũndũ agĩthinikania mwarĩ wa ithe wao ukamenya ũyũ nĩ wa kĩama kĩa ndaimono. Ũyũ tokona nĩ okuagĩra Saitani kabeti.
wona mundu agithira mundu uria ungi abutwo wira ukamenya uyu ni wa kiama kia daimono, uyu ni wa kiama gia saitani. Bwana asifiwe sana. Githe ndwakimenya riu wa kiama kiriko wakorwo ni uiguaga uiru ukamenya na ni tondu kai njiguaga uiru kai ni ndaroga mwena uria ungi ndi wa kiama kia Jesu witu ui. Mwathani arogocwo. Ngai ni ari tha nyingi ni tugathie na mbere na uhoro uyu nigetha twicirie uhoro wa maundu matatu. Ndenda twicirie uhoro wa thĩinĩ wa Ezekiel 13 muthenya wa rucio, na ndakwira atiriri na unyite wega na ukorwo uthikiriirie wega tondu turi a kiama kimwe na ni kiama kia Ngai ni kiri kuiguanira. Kiumia giki ri ndiraingiraga hwaini, kuma next week ri niguo ndiraingiraga rucini na hwaini, na ti kugutara tondu uguta ni wa kiama gia saitani. Uguta ni wa kiama gia saitani. Bwana asifiwe sana. Ni kuri tu maundu twihangi ngwenda gutiga tuothe ni twatuika complete. Uguo hwaini turikoragwo hamwe kiumia giki, tugukorwo hamwe kiumia giki, no kuma next week Ngai witu atwitikiria na twihokera ri ni turikoragwo nawe rucini na hwaini. Na tondu kuri tu maundu tuingi tugucenjia ndugatuike wa kumaka ati wa saitani ni kuri gwitia cia maitho ukiruta wira wa Ngai. Metagia cia maitho. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu amurathime na mwike wega ariu na arithe witu, na ni ndimwendete inyuothe ni tondu wa Mwathani na tondu turi a kiama kimwe. Nyitirirai ariu na arithe witu na ni ndimunyitirire. Menya turi a kiama kimwe kia Jesu Kristo, turi a kiama kimwe kia Jehova. Mwathani arogocwo. Ngai ni atuteithie tutuike a kiama giake. Bwana asifiwe sana. Na reke ngwire ndikwiraga uria ngwika ni tondu ati wondu ungi, ni tondu wa gitio na ngwataniro iria tukoragwo tunyitanite nawe, tondu ingienda gukuhinga na tondu muhingwo na muhinganiri ni kiama gia saitani na ithuĩ tũrĩ a kiama kia Jesu witu. Ngwiraga nigetha therie meciria maku, ndugatinde ugitangika kai bishop wonire atia, kai guthiri atia. Ngutheragiria uguo nigetha uhote kunyita na kuhumura ngoro yaku na meciria maku, tondu kimenya ningi ni ndacoka wira ningi ucoke unjage rucio ukwambiriria kuona ta hatiri no ndu wiho. Mwathani arogocwo. No kiumia giki munjitikirie rucini marucini mothe munjitikirie, no hwaini ona ndacererwo ndiukaga nyingirite. Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amwike maundu mega. Ni ndimwendete ni tondu wa Mwathani na ni tondu wa kiama kiria turi thiini wakio kia Jesu Kristo. Nikio ndirakwihoya ati rucini na riu rungi witikire guthii na mbere na guthikiriria mahoya ma rucini ma gucokera, na ndukoige ni gucokera. Kiugo giki tuturite tugicokerete miaka yothe gikoragwo gikiru hindi ciothe. Bwana asifiwe sana. Ni nyonaga ni mwaingira mitambo-ini ngakora ni ngera Ngai amurathime, no mutiikaga uguo ni tondu wondu ungi, ni tondu muri a kiama kia Ngai, muri a kiama kia Jehova. Mwathani arogocwo. Muri a kiama kia Jehova, na ni ndimwiraga nigetha mundekie na ngoro theru, ona nigetha mukahoya mukimenyaga ni tureretwo. Bishop ni aratwirite rucini ndakaingira, na kiumia giki ndekuingira rucini. Ni gitio na wendo uria tuheanite na inyui. Mwathani arogocwo na kumutia, tondu nginya ndimutie.
na nona Helen Muchene igate ni anyendete aruta wira wa ngoro yake ati anyendete tiga kuga ni tukwendete uga atirire ni wa Mbui wa Muchene nie Bishop ni ngwendete Bwana asifiwe sana Ngai twamurathi Ngai amwike maundu mega na Ngai witu amutoranirie na Ngai witu amuruirire maundu-ini mothe na tondu ni twamenya turi a kiama kia Ngai ni ngumwira ikinya riu ringi tugukinya nigetha ndimwire andu a kiama kimwe mekaga atia Bwana asifiwe sana na ni njui ni ngukena tondu iguru ni rikurekereria undu uyu ona ni ugukena ni tondu ni ugutaukwo na tukaga uhinga wira-ini wa Ngai military undu ucio ni mwega muno na Ngai witu ni mwihokeku Bwana asifiwe sana Ngai amurathime inyuothe na muturire Ngai wega no tugi wa Ngai urotwarana hamwe na ithi na tondu ni twataukwo turi a kiama giaku uguo turi thiini wa andu a kiama giaku Ngai ritwa riaku rirogocwo tutikuma kiama-ini giki giaku mwathani tutikurutururwo kuo ni njuko tutikurutururwo kuo ni ruthuro tutikurutururwo kuo ni rumena tuguikara kiama-ini giki Daria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi Jehova turi a kiama giaku turirikanage muthenya no tuku na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwataniro ya Roho Mutheru irogia na inyuĩ na iroikara na inyuĩ na irogia na niĩ na iroikara na niĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen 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 bye bye God bless you shalom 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 ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Twakwambararia muno we kigongona githeru we utacenjagia no tagarurukaga gukumia kumbura gucokia ngatho na kwĩitũrũra mbere ya Ngai witũ ithuothe twĩtĩkĩre kwĩnyihiria Ngai na ithuothe twĩtĩkĩre kumirania ngoro na Ngai nimo maundu maria matũrehaga hakuhi na Ngai uguo nagerera mathĩna-inĩ mothe marĩa agereire thĩinĩ wamo ageragira nĩ tondu kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wake. Nyitanĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma rũcinĩ o mũthenya wa kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ gũkũ gwa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane.
Twarikia kuhotana mugambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarikia kuhotana mugambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
ndogetwo nĩ mawaganu ndatuĩrĩirwo ndĩ mũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete Jesũ ngĩgũkaĩra Jesũ ngĩkũrĩrĩra